Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega. Nĩ mahinda mangĩ ndĩrenda kwambararia Mwathani rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twarie kiugo gĩake. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Gathigia wa Ndũng'ũ kuma kũrĩa mũciĩ wa Imani. Nĩ ngenete rũcinĩ rwega nĩ Mwathani kũhe hinya ona kũ encourage nĩgetha hote gũka kwaria ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ndũmĩte nayo. Tũtanambĩrĩria nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani, rũcinĩ rwega nĩ twoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, twakwambararia na twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũnene, Ngai mũtugi na mũigua tha Mwathani. Thengiũ Baba nĩ gũtũhe kahinda kangĩ Mwathani nĩgetha tũke tũigue ndũmĩrĩri yaku Ngai ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa athikĩrĩria aya marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tondũ onao nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra ona kũmeka wega. Especially ihinda-inĩ rĩrĩ tũragerera ũndũ-inĩ ũyũ mũritũ mũno Mwathani, nĩ tũĩ ndũtũtiganĩirie, ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩaku kĩu ũndũmĩte nakĩo Mwathani, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo kĩigana tawe Mwathani. Kiugo gĩaku nĩ tũĩ nĩ kĩnene na nĩ kĩnene mũno na nĩ sharper than any other double edged knife, O Jehovah God. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, tondũ wona kiugo gĩaku kĩario gũtirĩ hĩndĩ gĩũkaga oro ũguo gĩgacoka gĩgũcokerera gĩtarutĩte wĩra wakĩo. Thĩinĩ wa Isaia 11. Mwathani, twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, twauga nĩ wagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ tondũ kiugo kĩu nokĩo waririe gũkĩgĩa maũndũ mothe. Waririe kiugo gũkĩgĩa thĩ, gũkĩgĩa nduma na gũkĩgĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩkĩo twoka kwaria na kũnenehia mũno makĩria. Twauga nĩ wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mathomo maitũ marĩa tũgũthoma rũcinĩ rwega, tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo 6 kuma mũhari wa 25 nginya 31, nginya 34. No nĩ ũndũ wa mathaa ngũthoma 25, 26 na 34. Nakĩo kiugo gĩkauga ũũ: nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga ona kana ikagetha, kana ikagetha, kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wa igũrũ nĩaciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere 34. Nĩ ũndũ ũcio, 33, sorry. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Bwana asifiwe. Gĩtongoria gĩa kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrauga tiga kũmaka, ndũkanamake nĩ maũndũ marĩa marĩ mbere yaku, ndũkamake. Kiugo kĩrauga ndũkamake, do not worry, ndũkaigue kũmaka kana gwĩtanga, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ mahinda-inĩ maritũ mũno. Even in the media tũrareherwo kĩũndũ gĩgatũmakia. Nyamũ ĩyo ĩretwo COVID kana COVID-19 kana corona, mararehe kĩnyamũ kĩroneka gĩgakũmakia. That ka picture, ka picture kau karehagwo kena ta mĩigua, ta gĩtunda kĩrĩa gĩtagwo thorny melon, kĩrĩ na mĩigua, we wakĩona ũkamaka. Rĩu ngoro citũ igatuĩka nĩ maku, ngoro citũ ikagĩa na gwĩtanga, tũkeyũria nĩ nginya rĩ hihi, nĩ nginya rĩ ũndũ ũyũ tũkũgerera. Mĩeri 3 nĩ ĩrathirire, tũthiĩte rĩu 4, na at the same time tũrerwo atĩ no tũgũwathianga rĩngĩ mĩeri ĩngĩ ta 6. Ngoro citũ igatuĩka cia gwĩtanga, tũkaigua kũrwo nĩ hinya, tũkamaka, tũkagĩa na hahũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mĩciĩ-inĩ tũrĩ na ihoru, itũũra-inĩ tũrĩ na ihoru, ti kanitha, ti bũrũri-inĩ, ona nginya ngari-inĩ. Nĩ ũrakora rĩrĩa tũrĩ matatũ-inĩ, ũrakora mũndũ aingĩrĩte matatũ ekĩrĩte nyamũ ĩno ĩgwĩtwo barakoa, ũkona mũndũ ũcio nĩ mũmaku mũno. No rũcinĩ rwega ndĩrenda gũkũririkania, kiugo nĩ gĩatũririkania, kiugo kĩu kĩa Ngai ũcio mũnene mũtũmbi ũrĩa watũrehire thĩinĩ wa thĩ ĩno with a reason and a purpose ya gũtũũra, agatwĩra tũtikae kũmaka, tũtikae kũrwo nĩ hinya, tũtikae kũigua andũ a gwĩtanga, ona kana andũ a kũgĩa na kĩgiginyano kĩa mũtũrĩre gĩa kũmaka. Tondũ aratũririkania agatwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyoni cia rĩera-inĩ itihandaga na itirĩmaga, na nĩ aciheaga gĩa kũrĩa. Nyoni cia nyoni ya rĩera-inĩ yũkĩraga thaa 10 ĩkanjia kũinĩra mũmũmbi, ĩkanjia kũmwĩra Mwathani nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. No ithuĩ tũikarĩte tũkagĩa na hahũ, bũrũri ũkagĩa na hahũ thĩinĩ witũ, ithuĩ tũkagĩa na hahũ thĩinĩ witũ, no kiugo kĩroka na hinya mũnene mũno gĩa gũtũririkania atĩ never be anxious, tiga gũkorwo wĩna gwĩtanga. Gĩtũmi nĩ tondũ mũtũrĩre witũ ũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mũrimũ ũyũ Mwathani nĩ aũĩ, ona agĩtũmba o rĩrĩa twarĩ nda-inĩ cia maitũ. Thĩinĩ wa Thaburi igana rĩa 139 nĩ atũĩ atĩ ihinda, a time like now, ihinda ta rĩrĩ nĩ tũgakorwo tũkĩgererera ũndũ-inĩ ũyũ. Koguo niĩ ndĩrenda kũririkania mũndũ kana gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtanga. O ta ũguo mbuku ya ĩyo tũngĩquote mbuku ya Philippians 4:6 ĩratwĩra atĩ ndũkae kũmaka no ũndũ-inĩ wothe, gĩtagũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra mabata maku. Rekei tũnengere Mwathani mabata maitũ, reke tũmwĩre nĩ wega, nĩ agĩrĩire. Reke tũgĩe na rwĩmbo rwa kũinaga, a thanksgiving song throughout our lives, kuma rũcinĩ, kuma gwakĩa nginya tũkĩambĩrĩria na Mwathani, tũkamwambĩrĩria tũkamwĩra nĩ agĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũtikae kũrwo nĩ hinya, o ta ũguo twaririkanio atĩ mũndũ ũyũ rĩ, we ũramaka nĩ gĩa kũrĩa kana nĩ gĩa kũnyua. Mbere-inĩ ũramakaga nĩ gĩa kũrĩa kana, rĩu tũramaka nĩ ũhoro wa corona. Rĩu tũrarigwo rĩu what next, kuma haha rĩ nĩ haha hangĩ tũgũthiĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩ? Ciana citũ cirĩ mĩciĩ, yuthi aitũ marĩ mĩciĩ, matirathoma. Rĩu aciari no makagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtanga, nĩ twarĩhire bithi January, nĩ tũgetie ĩngĩ. Twaririkanio na maandĩko atĩrĩrĩ, tũtikae gwĩtanga, tondũ mĩtango maratũrehera stress, tũkainama ngoro, ngoro ĩyo ĩgatuĩka ya kũhihinywo, ĩkaga kũhuhia wega, ngoro ĩyo ĩkaga kũhihia wega, ĩkaga gũcirculate thakame wega, tondũ nĩ tũreciria mũno, nĩ tũrakorwo na ũhoro ũcio wa kũmaka, anxiety in the nation, anxiety in the world. But the goodness with the word of God is that wona twatiga gwĩtanga, the moment we know that God is God, the moment that we know that angĩkorwo ndahea nyoni ya rĩera-inĩ, ndamĩheaga, ndĩhandaga na nĩamĩheaga gĩa kũrĩa, niĩ nawe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũtuĩke a gwĩtanga ũguo? Kiugo nĩ gĩatũririkania be prayerful, na ũhoro ũcio wa kũmwĩra, kũmwĩrekereria na kũmũnengera marĩa twĩ namo na kũmũcokeria ngatho, kũmwĩra nĩ agĩrĩire ona ihinda rĩrĩ tũragerera iritũ. Mwathani no Mwathani, ona kũmwĩra hĩndĩ ciothe Ngai ũrĩ o Ngai no gũtũra ũtũgĩrĩte. Kiugo gĩgathiĩ na mbere na gũtũririkania atĩrĩrĩ, atĩ wona twenda Ngai na ngoro citũ ciothe, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 6:6 mũhari wa 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, wona twathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho, ona kũmwenda na hinya witũ wothe na kũmwenda na ngoro itũ yothe. Tugaga ta rĩu arutani matũcoraga rĩrĩa twathomaga, tũgĩthoma wacoragĩrwo triangle. Triangle ĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ganyamũ karĩa gacoragwo ũguo ka kona inya, gakona ithatũ harĩa, tũkauga atĩ wende Ngai na ngoro yaku yothe, wende Ngai haha hangĩ kĩanda. Rĩu harĩa thĩinĩ niĩ ndĩĩkĩraga ngauga niĩ to njĩtagwo Mĩrĩ Gathigia, niĩ ndĩ harĩa thĩinĩ, niĩ ngwenda kwenda Ngai na ngoro yakwa yothe, ndĩmwende na ngoro yakwa yothe harĩa, ndĩmwende na hinya wakwa wothe, ona ndĩmwende na meciria makwa mothe. Gĩtũmi nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩwe mũtũmbi na he knew a time like now nĩ gũgakorwo ũndũ-inĩ toĩ, nĩ tũkahĩtũkĩra ihinda rĩrĩ iritũ. Na koguo ũndũ ũrĩa aratũririkania ihinda-inĩ rĩrĩ, aratwĩra tũtuĩke a gũkenera, kũmũkenera na kũmwĩra nĩ agĩrĩire, na tũtikae kũgĩa na ũndũ wa gwĩtanga ngoro kana gwĩtanga meciria, tondũ gwĩtanga gwitũ gũtirĩ kĩndũ kũrĩtuongerera. Rĩmwe ũrakira ũkona ũikarire thĩ ũgetanga, ũgetanga, ũgetanga atĩ mũrimũ ũyũ hihi ũgathira rĩ. O tũgaikara media-inĩ tũkaigua nĩ mongerereka andũ atatũ, nĩ mongerereka Nyĩrĩ, nĩ kũrokire, tũkaigua twĩ na hahũ. No kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwega kĩratũririkania tũtige gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio marerwo nĩ media. No nginya tũgĩthikĩrĩrie, yes, but mũno mũno nĩ tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrĩ na answer citũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna icokio ritũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩu gĩgũtũcokeria ũrĩa tũrenda. Gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 atĩ nĩ gũkorwo ndĩna meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ gũkorwo ndĩna meciria mega igũrũ rĩa famĩlĩ yaku, nĩ gũkorwo ndĩna meciria, nĩ ngwĩcirĩtie we ta ndungata yakwa. You just serve the Lord. Ĩtĩkĩra kwenda Ngai ũyũ, tondũ nake Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa bũrũri witũ. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa thĩ yothe. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa atongoria aitũ. Koguo twende tũthiĩ na mbere na kwenda Ngai na tũtige ũhoro wa kũmaka, tondũ nake Jesu agatũririkania thĩinĩ wa Johana 16 atĩ angĩkorwo we nĩ atoranirie rĩ, we agereire ũndũ warĩ mũritũ mũno. Johana 16 mũhari-inĩ wa 33 ĩkauga atĩrĩrĩ, Angĩkorwo niĩ nĩ ndatoranĩirio rĩ, na niĩ ndĩ mwana wa Ngai rĩ, na ndaumire igũrũ igũrũ rĩaku rĩ, we ũkĩrĩ ũ? Koguo ona even this thing ĩno tũrahĩtũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, it is just a passing cloud. Na Mwathani nĩ agũtũhotanĩra, Ngai nĩ agũtwĩka wega, na nĩ tũgũcokereria maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ gũgũcoka o ta nomo, o ta ũrĩa kwagĩrĩire, o ta ũrĩa mawĩra marĩa twarutaga. Ngai arĩ na ithuĩ na nĩ agũtwĩka wega, tũgĩtio kũmwenda na gũthiĩ na mbere na kũmwambararia na kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngĩrĩkĩrĩria ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Deuteronomy wa gũcokerithia Maathani 31, tũgathoma tũkauga tũkerwo atĩrĩrĩ hau, tũgũthoma hau 6. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre ona kana mũmakio nĩcio, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩwe ũgũtwarana nawe. Bwana asifiwe. Nĩwaigua nĩ tũraririkanio atĩ gĩai na hinya na ona mũtigetigĩre, even if cioka ihana atĩa, thũ icio cioka, thũ ici tũrigicĩirie. Na nĩkĩo tũinaga rwĩmbo rũrũ atĩ twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku gĩgatũmĩrĩria. Thũ citũ cia ngoro nĩ nyingĩ mũno, na nĩcio ici ciũkĩte igatũhĩtĩrĩria. Nĩ mũronire nĩ tũrarĩ na curfew, mũndũ ndarathiaga from any county to another, but we thank God because mĩhaka rĩu nĩ mĩhingũre, at least andũ nĩ marahota gũthiĩ mabiacara-inĩ mao. Nĩ tũragoca Ngai ihinda-inĩ ta rĩrĩ, ona rĩu tũthiũrũrũkĩirio nĩ ũndũ ũyũ mũritũ wa kĩng'ũki gĩa COVID, tũkauga ĩno no homa, it's just ni homa tu kama ya kawaida. Na Mwathani agĩũka rĩ gũtũguũranĩria, nĩ tũĩ ona twathiũrũrũkĩrio nĩ ũndũ ũyũ mũritũ, Mwathani no agũthiĩ na mbere na gũtũramata na kũramata mĩciĩ itũ, especially ihinda rĩrĩ tũgĩtĩirwo nĩ hinya nĩ ciana citũ. Ciana citũ tũrĩ nacio ciĩ mũciĩ, na no tũĩ Mwathani nĩ agũtũhotanĩra. Na ona nginya acirika aitũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, no tũĩ onao Mwathani no akũmahotanĩra na nĩ akũmeka wega. Tũkauga atĩrĩrĩ, Mwathani arĩ na ithuĩ, arĩ na ithuĩ hingo ciothe, na nĩ agũtwenda na nĩ akũramata each and every step, nĩ agũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra ona gũtuĩka wega. Ngauga atĩrĩrĩ, tũtuĩke a kũgĩa na hinya na tũtigetigĩre, tũtuĩke andũ a kũgĩa na courage ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID. Let us try to fight this COVID na ũndũ wa kũgĩa hinya, kwĩĩkĩra hinya. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, no rĩu ona twaigua ma media, twaigua media ũrĩa yatwĩra na ithuĩ tũkamaka rĩ, na ithuĩ andũ a Ngai nĩ andũ a kwĩyũmia na andũ a kũgĩa hinya na andũ a kwaga gwĩtigĩra ihuhũkanio irĩkũ kana irĩkũ. Na nĩgetha Mwathani agĩũka kũguũranĩrio, nĩgetha agĩcoka gũcoka kũiyĩra andũ ake rĩ, niĩ ngũria atĩrĩrĩ, hihi we mũrata wakwa ũgakoroha? Mũrata wakwa wa Mwathani, tuĩka wa kwenda Ngai, tuĩka wa kũmwenda na ngoro yaku yothe, tuĩka wa kũmwenda na meciria maku mothe, tuĩka wa kũmwenda na mwĩrĩ waku wothe, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtuonekanĩra, na nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtuĩka wega. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ ũyũ mũritũ mũno, mũrimũ mũritũ ũtarĩ na ndawa, ũrerĩka ndũrĩ na ndawa, no wona twaturia maru na twera Mwathani nĩ agĩrĩire ona gũcokia ngatho, reke tũtuĩke andũ a kũgĩa na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmwĩra nĩ agĩrĩire, na kiugo gĩake nĩ tũĩ nĩ kĩrĩ hinya, na kiugo gĩake nokĩo tũkĩenda. Bwana asifiwe. Tukarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku Ngai tũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Mwathani, nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩega na kĩrĩ hinya. Mwathani, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩaririo maũndũ mothe makĩgĩa. In the beginning there was the word, and the word was with God. Koguo Mwathani, kiugo kĩu nĩkĩo tũkwenda kumagara nakĩo rũcinĩ rwega, nĩkĩo tũkwenda gĩtwarĩrie, nĩkĩo tũkwenda gũikara nakĩo ngoro-inĩ citũ. Nĩ watwarĩria na watwĩra tũtikae kũrwo nĩ hinya, ona tũtikae kũmaka. Mwathani, tũikare tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra your mantle, O Jehovah God, because you are good God Father. Twagũtĩa, twakũnenehia, na twauga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Tũninĩre kĩng'ũki gĩkĩ Mwathani, weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũrĩkia na wega wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amwĩke wega, mũrathimwo mũno, mũgĩe na wiki njega. Bwana asifiwe.